Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Tabarĩra ĩno yũkaga kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tũrehagĩra twĩna mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na ageni arĩa tũkoragwo twĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Amwe nĩo twĩragĩra ũgatwĩrĩra ng'ania, twĩtĩre ng'ania, twethere ng'ania na oka nĩ tuonaga mahĩtia. Ona inyuĩ mũkoragwo mũrĩ o ta ithuĩ, kĩrĩa mwĩkaga nĩ gũkorwo mũtakorwo mũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire. Koguo ta rĩu nĩ mũnjĩrĩte ngwĩtĩre Bishop wa kanitha wa AIPCA ũgwĩtwo Francis Kariuki. Twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kũramata mũciĩ na tũkorwo tũkĩrora kwĩyũrania ciũria nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Mũthuri na mũtumia magaikarania kahinda kanini, magaikarania makanjia gwĩtana mĩrura. Angiona tweciragia atĩ matingĩhota gũikarania kana matangĩatorania tũkona nĩo mena kĩhiko kĩrĩa kĩrũgamĩte. Tũkona nginya andũ amwe maraima kũndũ kwĩna ũtonga magathi kũndũ gũtarĩ ũtonga magĩcaria gĩkeno. Nĩkĩ kĩ andũ macaragia hĩndĩ ĩrĩa maraikarania. Macio nĩmo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na namba itũ SMS ĩkĩenda gũtwarĩria nĩ 22488. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, reke ngũmenyithie Bishop mwenye tuko na yeye leo. Mambo ni moto. Kuhana atĩa? Bishop Kariuki. AIPCA. Ni AIPCA na ni kuri AIPCA by the way. Ni AIPCA. Ino ni AIPCA. Niguo ĩtagwo kanitha wa Idi. Kanitha wa Idi. Good. Karibu sana. Asante sana. Reke nĩ ũndũ wa mũndũ gĩkorwo ta kwĩwĩta mbũrũkie wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Kariuki wa Mũrĩithi na the Bishop wa kanitha wa AIPCA thĩinĩ wa diocese ya Thika. No njiarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ, agatũra kanini getagwo Gĩtathi-inĩ harĩa Kamakwa. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Rĩu gĩũka gũtungata. Ngĩũka gũtungata nĩ ũndũ wa mĩbango ya kanitha rĩngĩ gĩtũmwo ndĩratũra Gatũndũ ndĩ Bishop, ndĩrarehwo Thika, rĩu nĩkuo ndĩ Bishop. Gatũndũ kũrĩa gwa Pastor Ben. Pastor Ben. Nĩ ndathi gũthoma na acirika acio anjĩtĩte ngĩthiĩ gũthoma nao kũrĩa Gatũndũ harĩa Cathedral. Agĩkena mũno. Nĩ mũndũ ũrathiĩ wega mũno. Yes. Tondũ mbegũ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake no nginya amĩarĩrĩrie na amĩume thutha. Ndenda ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa mĩciĩ itũ. Mĩciĩ itũ ĩna mathĩna maingĩ mũno. Tũgeti gũcaria atarani magoka hatũkarĩrĩria no mathĩna maya matirathira. Ũgwĩciria nĩkĩ kĩraria kĩngĩ mĩciĩ-inĩ itũ, Bishop Kariuki? Mĩciĩ ĩna maũndũ maingĩ ngũrani na gũtirĩ mũciĩ ũkoragwo hana ũrĩa ũngĩ. No nĩ kũrĩ honge 4 iria itũmaga mũciĩ wothe ũrũgame. Tondũ mũciĩ rĩ, kũrĩ mĩciĩ ĩterebagwo nĩ hao socially andũ maikaraga. Andũ aingĩ ũrĩa maikaraga the social life, the social aspect ya mũikarĩre wao nĩ rita mainakaga mũciĩ nĩ ũkũrũgama ka ndũkũrũgama. Mũciĩ nĩ wagaga kũrũgama kana ũkarũgama nĩ mĩahũ ĩrĩa andũ moete ya gĩũteti. Like now we are in a political journey. Andũ mangĩaga kwĩmenyera wega nĩ ũkoraga mĩciĩ andũ nĩ mahũranire nĩ tondũ ũyũ arauga andũ maka influence on the factors cia gĩũteti, the political aspect. Ũndũ wa gatatũ influence aga mũciĩ nĩ the economic aspect. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ makontrolagwo nĩ indo iria menyitĩire, either nĩ mawĩra, either nĩ mbeca, either nĩ biacara, either nĩ maũndũ macio mamaheaga wandũku wa mũikarĩre, namo no makontrolagwo ũrĩa mũciĩ ũgũthiĩ. Ũndũ wa mũico ũrĩa ũtũmaga mũciĩ ũgĩe na thĩna nĩ the religion. Tondũ naguo wĩtĩkio rĩ, nĩ ũpũrĩaga part nene mũno ya mũciĩ. Nĩ ũrona rĩu ũrĩa kwĩna mawĩtĩkio maingĩ meyumĩrĩtie, ũgakora andũ nĩ marekora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ matauma thĩinĩ wamo, ũgakora mũciĩ nĩ wenyenya. Na maũndũ macio mana ndakũgwetera nĩmo matuĩkaga leverage ya mũciĩ harĩ ũkũrũgamĩra. Koguo na njĩra gĩkorwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ thibitarĩ tuge tũratũra mũciĩ wa ng'ania, tũtware mũcemanio wa ng'ania kana tũtware mũciĩ wa ng'ania thibitarĩ, tũngĩrora kĩ? Tũngĩthima kĩ? Twambe tũthime kĩũteti andũ acio maikaranagia atĩa, kĩ kanitha kana kĩ ndini ĩrĩa mathiaga maikaranagia atĩa. Coke tũrore kũringana na mũtũrĩre na ũrĩa andũ maikaranagia, tũngiuga andũ acio maikaranagia na njĩra ĩhana atĩa. Macio nĩmo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũkwambĩrĩria na ũhoro ũcio wa atĩ andũ aya rĩ, ũgakora mũndũ we mwaho wa kĩũteti, andũ aya marathoma ndini-inĩ ngũrani. Macio nĩmo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngũrikanie wega namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Tũkũrora kaũndũ ona kaũndũ na ihinda rĩaguo, tũrore ũndũ na ũndũ waguo, tũrore ũndũ na ũndũ waguo nĩgetha tũhote gũcaria kĩhonia. Nĩ ndona rĩngĩ nĩ manjia kũnjĩra nĩ makenio nĩ kuona atĩ Bishop wao arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩgetha tũrore nĩ atĩa maũndũ macio tũkorwo tũkĩmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ta mũndũ gwĩtwo Njoroge James Makũmbĩ aranjĩra woi nĩ wekaiga nĩ kũndehera Bishop wakwa. Geithĩka mũno Bishop. No geithio Njoroge ndũkĩmũĩ Njoroge James mũini wa rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Makũmbĩ? Njoroge nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũini wakwa na nĩ mũcirika wakwa kabisa, na nĩ arathimaga ngoro yakwa mũno. Nĩguo nĩagĩte wega. Wanjĩra itugĩ ici 4 hena kĩa social ũrĩa andũ maikaranagia. Hau naho tũgwĩka atĩa?
hindi iria andu matura ugithoma Biblia-ini thiini wa mbuku ya kiambiririo atiriri ni Ngai wari na idea ti wega mundu uyu aikare ari wiki ni ngumumbira muteithia uria maganirirwo nake kiria Ngai aroraga kia mbere ri ni the social aspect tondu Ngai nyendaga kuona muthuri mukenu Ngai nyendaga kuona muthuri mumenyerere Ngai nyendaga kuona muthuri uri na thayu ngoro-ini wake koguo ni amwethagira mundu uria maringaine nake hari andu aria makaga ri hari ka joint getagwo mortise and tenon kara kanjanagia mbao ni kara kaingiranaga Ngai niageragia muno kurora atiriri andu aya no mangĩingĩrana nake socially andu mangĩaga kũingĩrana ri muciĩ mangĩhota gũthondeka ona mangĩgĩa mbeca ona mangĩkorwo na riri ũhana atĩa mangĩaga kũingĩrana matirĩ muciĩ mangĩrũgamia social aspect ĩroragwo na maũndũ matatũ one ni uria mwaragia how do you communicate nigetha muciĩ ũrũgame ri no nginya inyuĩ mũkorwo mũgĩcommunicate no nginya mwĩrane ndĩ mũkenu ndirĩ mũkenu ndiraigua kĩndwara wega nĩ ũrandwara wega na hau nĩ ũrandindĩkire mũno na hau nĩ ũrandegeririe mũno the communication part of it no nginya mũingĩrane nĩ ĩrĩa ĩna mĩario na macokio ti kwĩrana tu atĩ nĩ gũkwĩra mũtingĩgaka mũciĩ angĩkorwo we nowe ugaga okay muciĩ ndakĩrĩ kĩrathi hena mĩario ũndũ ũcio ngwanjĩra hena social ĩna indo ithatũ wanjĩra mĩario ĩna indo ithatũ wa mbere nĩ mĩario yes wa kerĩ nĩ gũthikanĩrĩria tondũ no warie na ndiragũthikĩrĩria no ũkĩaria rĩ wearia kwanja wonage ngĩthekio nĩ andũ angĩ nĩ gũtheka ndĩratheka no wearia tu ona wĩcirie ndĩratheka ũratheka no ndĩcirie ũratheka nĩ tondũ wa kĩrĩa ndĩrakwĩra na we ũratheka nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩ karekeka in from another direction koguo gũthikanĩrĩria rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno to nginya wĩke ũrĩa ndĩrenda no wega ũthikĩrĩrie na ũhe meciria maku ũndũ wa gatatũ social nĩ kũrĩkanĩra andũ aingĩ matirĩkanagĩra nĩ ũkuona mũndũ uma na mbeca nyũmba agathiĩ akagũra ng'ombe na nĩ mũthuri akamĩrehera mũtimia no matikũrĩkanĩire ng'ombe ĩyo mũtimia ũcio ndangĩmĩhe irio na ndangĩmĩkama tondũ ndiuma idea yake no nginya mũrĩkanĩre angĩkorwo nĩ the other partner nĩ agatuĩka involved harĩ ũndũ ũrĩa ũreka no nginya mũrĩkanĩre tũrenda kũgũra ng'ombe ĩrĩrĩaga kĩ tũrenda kũgũra ng'ombe iria rĩrĩ nĩ rĩa kũnyua kana nĩ rĩa kwendia tondũ angĩkorwo mũthuri akũgũrĩte ng'ombe nĩgetha one mbeca na iria rĩu agakora rĩnyuĩtwo kana onake anyue nĩ agacoka arehe kĩũndũ gĩa kuonania ta idea yake yanyararirwo koguo rĩ maũndũ macio matatũ nĩmo baseline ya social life kwaranĩria kũrĩkanĩra na gũthikanĩrĩria nĩ tũkĩ ũhoro wa rĩrĩ economical ũgakora rĩngĩ mũkĩhikania mũtiarĩ kanyamũ nĩ gwetha mũretha ũgakora rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ agĩa mbeca gũkĩra ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ũndũ ũrĩa ngoma oĩ gũthaka naguo no ona mũndũ athakaga na kandi kana ndiarũrũ harĩa ngoma oĩ kũrĩra wega nĩ hambia tondũ nĩ ũgũkora andũ nĩ mambĩrĩria marĩ thĩ mũno na mostly ihiko iria twĩ nacio rĩ ti andũ aingĩ mambagĩrĩria marĩ na mbeca andũ aingĩ mambagĩrĩria nĩ gwetha methaga marĩ hamwe na ndio makorwo mendanĩte mendaine mũno nĩ mokĩranagia kĩroko nĩ tũthiĩ nĩ marĩkanagĩra tũthũkũmire kĩna nĩ marĩkanagĩra rũgendo rũrũ tũrathiĩ haha nĩ hakũhĩtana haha nĩ hagũthiĩ wega but once at some point rĩngĩ mũthuri wĩra wake nĩ ũkaga wega na wa mũtumia ũkaga gũka wega ũngĩkona mũndũ ũmwe akĩbehave otherwise gũkĩra ũrĩa mebehavaga rĩrĩa matarĩ kĩndũ ũkamenya hau hatirĩ mũciĩ ũtũragio nĩ andũ gũikara ũrĩa marĩ rĩrĩa matarĩ kĩndũ angĩkorwo Ngai nĩamũrathimire rĩ ambatai mũrĩ hamwe andũ magĩa mbeca rĩ nĩ megĩragĩra maũndũ maingĩ mũno na gũkũ nja na nĩho ona mbeca ciũkaga na arata ona thĩna nĩ woka nĩ ũkaga na arata nĩ kũrĩ arata arĩa Ngai akũheaga rĩrĩa wĩna thĩna na ti othe mahotaga kũgraduate rĩrĩa wagĩa mbeca no nĩ kũrĩ mũrata ũkaga nawe kuma rĩrĩa wĩna thĩna na nginya rĩrĩa watonga nĩ andũ igana tũrehaga thĩinĩ wa economic aspect tondũ economic aspect rĩ one of the riders is friends the other rider is hard work the other rider is commitment nĩ tũkorwo tũrĩ committed thĩinĩ wa journey itũ ya perfect each other atĩ mũthuri arĩ weak mũtumia no amũkĩrie mũtumia arĩ weak mũthuri no amũkĩrie hĩndĩ ĩrĩa ndahara rĩ mũtumia akwa no aheage nginya tigiti wa gũthiĩ harĩa ndĩrathiĩ gũcaria kĩbarũa ona gũkĩrĩ athuri aingĩ matarĩ mbeca na atumia ao mena cio na makamaima tondũ andũ maikaraga ta marĩ haru mũciĩ.
no mothe ungirora mundu hari mundu werete mutumia wake ndari mbeca na ne muthuri akimura nie ndire kindu incidentally ari na murimo wa cukari akigwa agwa mundu uri ungia muiri ari wa mbere kumutwara thibitari ari mutumia makinya thibitari ri mutumia akiuria atiriri wina kibandi giake aruta kibandi muhuko-ini wa muthuri ri agithie muhuko kiria utire kia mbere ne bia na mundu ni mohithanitio nake ne Ngai na akomurita ndari kindu ogwiciria ri thoni iriku muthuri ucio ecireirio na kiria kiega ni kwaga gukira korwo nyikarire ario mukomu na age kwigua kiu nikio gikeno giake tonya amenyaga angiukira ni aguconoka ni maundu maingi muno twikitwo thoni ni undu wa mbeca andu ni marahitania ni undu wa mbeca ni tugucoka nona twarora social coka turore economical wihe kindu kiengenda turore gikoretwo gikigia andu aingi muno uhoro wa andu gukorwo magithoma kanitha-ini wakoraga andu aria marathoma kanitha-ini imwe wakora muthuri na mutumia matirathie kanitha umwe kana matirathoma dini imwe macio no tuko tukimarora na njira itiganite na tukwiyuria niki kiratuma mundu agiririe kurumirira dini yao na ni mathina mariko marathie na mbere na kugia andu twakiamba gukirora magikarania coka twarora muikaranirie coka twarora uhoro wa kwaga kana kugia mbeca na maundu maria makoretwo merikuo undu ucio ngitukurora riu ndaici ni uhoro wigie kuguthia atia hindi iria mwakorwo ni mugutigithukanio ni dini na no tuyuria atiriri bishop wakoraga ni ndita muthuri kanitha ndirathomatio mutumia arenda na gutuika ati mutumia agirie kurumirira dini iria ndirathie dini ni agirie gutithithukania ithio tu muthuri na mutumia ithui from the religious perspective tondu turakirwa hana munore wa kanitha ri unduire witu mutumia angiahikire ari muiritu munini ona kana kirio mutumia mukuru hari ingira kwa muthuri ni ajoinaga kanitha wa muthuri kanitha wa mutumia ri ni watigaga gutuika important makaigira kanitha umwe nigetha mahoya hamwe tondu the family that prays together stays together no cio iyo ni culture tutangihota kurwa nayo no ni undu uria muturi uthite wigaruriire ni urakora muthuri ari kanitha eno na mutumia ari kanitha eno na ndungimoria muno tondu riri kaboci urathie kanitha ukirori urakihoya ngoma aiko kuwa rathi no kanitha arahoya ri personally me I don't have a big issue with that na dikona thina ucio munene tondu it is better gukorwo na mundu ucio ona atari kanitha-ini uria ndirahunjia no akorwo kuri handu athia na akareithio no tandu aria ona makiruga makanitha-ini muthuri ni mutongoria wa kanitha na ciana ciake itire kanitha-ini ona andu aria mari family yake matire kanitha-ini no ni kuri na anake anini angi amicii ingi ugakora mundu ucio ni aranegenera acio na ake matire thiini koguo ni wega gukorwo turi kanitha-ini ri tukiri na andu othe aria twinao mari aitu ona mangikorwo mari nja wa kanitha ri matigakorwo mari haraihu na witikio iyo ni imwe ungirora wa keri umuthe makanitha maria twinamo ri tene gwakoragwo na ikundi njirane wakirwo iki ni gikundi gia athuri giki gikundi ni gia atimia giki gikundi ni kia na ciari maritwa cie ayuthi anene na twana brigade ki no kuri gikundi kingi riu kiyumiritie na ndungikigi no kanitha-ini kiretwo single mother na ungihitania gikundi kiu na ingi ona riu ni kurithie kugia gikundi kia divorce tondu ona ono aingi ungihitania wanjie kurwa na andu na uria family ciao cikaire wandu ikona kanitha gutigwo ikiferi kanitha hana thibitari ni kuri mokete guthenjwo cindano mainuke ni kuri mokete gukoma ni kuri mokete o guthimwo moneke rugari wao hana atia people are going through maundu different na ririo kuona andu kanitha intari ndarora andu akwa kanitha-ini uguo ndimona atandu mokire thibitari nyine ni ndagitari uria muhure ni batie kumenya uria ngumubandage ngoro yake uria utari na gathina kuria mena tumathina utunini twa kuhara na ni onya kona mbeca wetatu ucio urabatara kumumiriria na kumwira ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni kuri mundu ungi nake uraigua Ngai ni amutiganirie nyakinyete mwico arenda kwiita ucio batie kumenya ni mundu wa wodi na no nginya umurumirire thikũ igĩrĩ ithatũ umenye uria ara progress ha tareke tuyuria atiriri ihoro wa riri ihoro wa uteti wakoraga ati ni ndi wa kiama kina na wewe wa kiama kina no gutigwo ikarwo uguo ni uhutagia muno uhoro wa kihiko ungirora na andu aria makiri thiini wa kanitha tondu uteti riu uteti in the African political history the church kanitha ni playaga an integral part thiini wa uteti na nikio raigua nikio rona ona ateti thiku ici makigeria gutonya kanitha-ini nigetha methe warie wa laini yo makiri
tondu kanitha ni playaga part nene ya uteti na nduri wona thina munene tari uteti umete kanitha-ini ugathie mucii ukore muthuri ni wa murugamo uyu na mutimia ni wa murugamo uyu na ciana cia murugamo uyu andu acio matingeikarania na thayo ungienda mucii waku urugame aria uteti like a common subject na ndukareke dominate ndukareke tuike nio murinyihagia hoe nayo to ni muri chongoirana tondu uteti ni uriicaga emotions ni kuri na andu maiguaga thiini wao ni marenda kugitira tari ungirwa kiuforia kiria kirikuo ni kuri mundu uramena na muciari o tondu wa kiugo ni woya murugamo ungi mwana no agere muciari gero ni tondu wa kiugo thank you muno ndera tabatikiri nigetha cokerie na gethari ndathomithio ni mundu gitwa Eliza ati he maundu mangĩ tũkorwo tũkĩrora kuma A nginya E he kĩndũ kĩretwo age tugathie background tugathie culture tugathie doctrine na tugathie education kana ũhoro wa gĩthomo tũrarĩrĩria maũndũ maya twĩna mũndũ gitwa Bishop Francis Kariuki wa kuma kũrĩa kanitha wa AIPCA na akoragwo bishop wa diocese ya Thika ya kanitha wa ED cirio nacio thiĩ na mbere na kũndũmĩra namba itũ SMS na 22 tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. na ndake na muno ndikumenya ndire wika kuringana ndumirira murathi na mbere kundumira ku thindi wa studio ingikijira geithia bishop ucio na andu athika ndona ni mwendete bishop wanyu makirira mathia kanitha wa independent na ni ndona kaundu kangi kareyumiria o tugithiaga na mbere na kurora ciurio tumite ku thindi wa studio ni ndakorwo twathomithio horo wa riri twari horo wa economical twari horo wa political twari horo wa social hekindu kimwe tugutigitie kingi na twari horo wa religion no njire muthuri wakwa kana mutumia wakwa guthikanithira ndirathi ni mahitia tora ndagutariria ri ti mahitia tondu andu maturaga ni kuiguithanire niguo kugwatete haria kabere-ini yes kaingi mutimia kwanja riu ithue andu aya nini ri ta riu nyihikie mutimia wa Catholic na ngoro ona ndimutungatiri ona ndikiria kingi ona kana ukorwo muthuri wa kanitha ri aingi matiamba kuingira aingi kuigua mari na kale seasons tondu wa mwaka uria mundu akoretwo akitwo miaka mingi tiga hihi mundu ukihota gucenjia uri mweri aingi maticenjagia ni karugendo gatwara mundu atwaragwo kahora oria muci urekindira ugakora nyaingira no tuhoyaga atiriri twambaniririe muci turi hamwe thiini wa kigongona na tungio andu mangihota kwambaniriria mari hamwe ri ni the better no ngona mutimia aku nyaregucia ri no wega ko make understand fata wa gutwarana thiini wa kigongona kimwe aikor mukurinu mutimia waku nyohekereba mutwarane angikorwo wa idi mutimia waku nyoke idi kana muthuri waku nyoke idi mutwarane ni wega gutwarana no kungituika mutiratwarana ri no nginya muheane time kanini ga gukinyanira nginya muke haria murenda ndigana tuike aspect ya kuraga muci tondu no mu understand each other muci uturagio ni understanding no ngega understanding ni mukuhoranira githuri mutimia ucio waku arege guthii kanitha ona ucio wao na arege guka ucio wanyu no muna kugwa kujake hata na ndori undu wateithika na gwika uguo ndero nyambe kugeithia ni riri ni geithia my bishop Vicar General Kariuki ni murateithia micii mingi muno ni cia lady wa diocese ya Gatanga thank you na njira kugeithia muno bishop Kariuki niki kiratuma kanitha thiku ici 70% ya members ni atumia kayarume moranirwo hana ngai kana kanitha njitagwo Ndiritu wa Ruiru kuma AIPCA St Luke's Ruiru Church ati kanitha ugakora atumia ni waingi arume matirathi kanitha kaingi athuri to ne wakui murigo muno ri ni mohagwo muno ni maundu mao na muthuri akoragwo ari muritu generally ni kuhuhiriria huhagiririo nigetha akane o nginya wetiki ona mwekere-ini wa maundu athuri magikanyita mwaki biu ona mwekere-ini wa maundu ni mabataraga gwakiririo muno no anyita ni anyita ona wetekio-ini athuri kaingi ni megucagia no muthuri hari anyitira raini auge ni raini ya wetekio ni athiaga atimia ni mokire kwa mwathani ona tene ona Jesu akuari ni kwari na arume ingi muno na ti arume ingi na tikuga ati ni arume othe matariraga othe arume ni mariraga na atimia no mariraga Jesu akua no aria marokire tene ni atumia ni marokaga tene kanitha-ini atimia ni marokaga tene micii-ini ona atimia ni marokaga tene maundu-ini maria mekiriire na kimwe gikiriirwo witikio-ini ri ni atimia guka thiini wa nyumba ya Ngai na ni aingi
ona mwekere-ini wa kanitha ungenda ona performance ya kanitha kumithima ndogumithima na arume mundu athima na atimia ungenya atimia mehura kanitha umene woimera no korwo tikatire athuri ngi maraiga ati atimia ni metikitie inyue muno nginya kumakira ugakora ati we ni aragwathikira batingiga ni kurathio kanitha thaa 2 cia rucini guguthio no muthuri ndangeiguo mutungatirire ni murithi na mburi ona tiga ona tukehutia laini tondu ndu atungatiri na ona mahoragwo na njira nyingi athuri moya kuhura athuri atungatiri ge plan no ngiroro no ngikore murithi wa mburi ri yes mburi cia biblia gayuga mburi ni imenyaga murithi wacio na ithuĩ tũrĩithagia mĩciĩ na nĩ ithuĩ tũrĩithagia atumia aya ona ciana cianyu no nginya magĩe na confidence na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa feeding trough ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga mũharatĩ-inĩ kũrehe irio mangĩkĩaga gũtũigua nĩkĩ na ngoro ciao ikoragwo ihũmĩte makorwo mahũtie kĩroho makorwo mena mathĩna maingĩ marabatara kũheo irio cia kĩroho na rĩu niĩ ndĩ na bagi ya irio no nginya mũtumia ũcio anjigue na ndaranjigua nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩnene o tondũ ngoro citũ nĩ ciĩtĩkanĩrĩte Ndero wa address kĩndũ gĩtagwo trust issues atĩ andũ matirehokana mĩciĩ-inĩ gũtirĩ na kwĩhokana trust gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwĩhokana rĩ nĩ rĩrĩa kwahingũrwo kamwanya kanini kaingĩria gotheri gataramenyeka biũ harĩa karathiĩ tondũ waganu rĩ nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ ũkũmĩona ona harĩ mũndũ raugire mũciĩ nĩ ndogo na aracoka arauga ningĩ mũciĩ ti ndogo atĩ mũciĩ kĩrĩa kĩnene mũno kũu nĩ maũndũ marĩa marekwo kũu makahingũrĩrwo andũ makamamenya mĩciĩ mĩingĩ ũkuona rĩ ĩna thĩna mũnene mũno wa trust tondũ mũthuri ndarehoka mũtumia wake na mũtumia ndarehoka mũthuri na matirerana maikaraga kũu ta andũ erĩ mathimanĩire mũndũ ũrĩa ũkanoga mbere rĩ ũcio ũngĩ ehute mũthuri angĩaga kũnoga mũtumia nake age kũnoga nĩ magũtũrania no andũ aingĩ nĩ maraga kwĩhokana na andũ maraga kwĩhokana nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ ngũkwĩra yes gĩtũmi kĩa mbere nĩ tondũ ndarĩiganĩra andũ aingĩ matirahota kũrekia arata arĩa marĩ nao wakorwo nĩ mũthuri na nĩahikanĩtie agakora na girlfriend 1 2 3 4 ndahotire gũcirekia mũthenya ũrĩa athondekire mũciĩ akoragwo na maũndũ macio marĩ baggage ciande-inĩ ciake he kamũrigo akuĩte ena kamũrigo ũtarĩ ahota kũiga thĩ ona atumia noguo mahana ũgagĩkora andũ marĩ kũu thĩinĩ wa kĩhiko no maũndũ marĩa marĩ nja wa mũciĩ ũyũ maremirwo nĩ kũiga thĩ nĩmo maingĩ wakĩona mũciĩ nĩ wakĩgĩa na trust issues na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia waku akũnyitĩte na mahĩtia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthuri waku akũnyitĩte na mahĩtia makĩria megiĩ mũciĩ na megiĩ faithfulness tondũ ngoro ndĩrĩ hĩndĩ ĩhonaga rĩu wega nĩ atĩa wega no kũgeria gũkĩrekanĩra wega no gũkĩgeria kwĩrana atĩ handũ haha hena mahĩtia na nĩ hathire ũru handũ haha gacĩra gaka tũrageria kũgerera gatitumĩrĩria kũrĩa Ngai endaga tũthiĩ tũgakĩgeria kwĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũrekanĩre na tũfocus thĩinĩ wa rũgendo rwitũ tondũ kĩhiko nĩ kĩingagĩrĩrwo mũno kĩhiko kĩingagĩrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na mũndũ ũrĩa ũingagĩrĩra kĩhiko rĩ nĩ arata tondũ arata akwa na mũndũrũme ndaheagwo arata arũme tu Ngai nĩ egũtukanĩria mũndũ mũno Ngai nĩ egũtukanĩria atumia na nĩ egũtukanĩria airĩtu anini na nĩ egũtukanĩria the opposite gender ona atumia o taguo no andũ acio othe rĩ ti othe makoragwo na ngoro theru kũrĩ mũndũ ũkaga ũrata-inĩ waku nĩgetha arũnde mũciĩ waku nĩ kũrĩ mũndũ ũgwethagĩrĩra ti we abatie nĩ mũtumia waku aretherera ona ti mũthuri waku abatie aretherera hau hangĩ nĩgetha one ha kũingĩra tũgĩchucia arata aitũ wega na tũkĩhota kũmenya atĩrĩrĩ faithfulness noyo ĩngĩtũria mũciĩ na ũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya wa Biblia yugaga atĩrĩrĩ ihĩtia rĩrĩa rĩnene rĩciragĩrwo thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ti kũhara kũhara gũtirĩ hĩndĩ gũtwaragwo cira-inĩ no ihĩtia rĩa ũtharia nĩ rĩikaragĩrwo thĩ very good ingĩkombera mũthuri wakwa mbeca arege kũnjokeria njagĩrĩire kũmwĩka atĩa tondũ ndamũkomberia njokagĩria twacoka harĩa ha finance na twarie ũhoro wa economies kaingĩ kĩrĩa Ngai atũhete rĩ gĩtikoragwo kĩrĩ gĩakwa nyika gĩkoragwo kĩrĩ gĩakwa na mũtumia wakwa at some point mũtumia no akorwo na mbeca na mũthuri akorwo atarĩ kaingĩ athuri o toguo mũndũ ũcio oria rĩ aroria nĩkĩ kĩngĩ agĩrĩire gwĩka atĩa mũthuri angĩaga kũmũcokeria mbeca amũkombeire mbia na nĩagete kũmũcokeria abatie kũmenya agete kũmũcokeria nĩkĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere
tondu no akenda kumucokeria na ndari na ndakiura mucii no na ingi na ri matire na understand ya kumenya mbeca ni ciikaga atia ni ciagaga tondu na tiga muthuri waku ndu ni maraheo mbeca ni bengi na bengi ikagira mbeca icio nekaga na andu matitiganaga ni tondu wa wagi andu ni ku understand na ma understand naga no kamenya muthuri waku nyagire mbeca no ngemenya ni ari nacio na ndarakuriha ri ni wagire kumenya ati niki kiratuma we ende tondu ko mutiari ri ndangionire gwa gukomba tondu Ngai nyakimuteithirie we wari nacio no kimuteithia ri ni akibatie gutia terms iria mwarekanire nake angikorwo ni genuine tondu kiria kiagaga muno ni mundu umwe gukorwo agithaka karate na muciiri andu mendugo matithaka matiuthaga karata andu mendugo matire hindi mothaga karata no nginya tuke truthful ari mutimia waku wa mukomba riha tonyo uri mwitia na rege na nduri ndungika tondu mundu andu mendugo ukora andu mendugo matiuthaga karata ona meke ikweni matie gukombanira mbia mati wakonyo ndugucokia ri tiga gukomba tono mukuhitaniria mbeca icio andu matingiumirania ngoro tuteithanie handu ha gukombanira muthuri na mutumia oiki kiria kinene muno kiri kuo ni guteithaniriria na kunyitanirira no kungiingira ka aspect ko hinga ati mundu umwe etwe mujuaji gukira uria ungi ati ni ukuheo mbeca ni uyu no ugatua ni akwagire ukuhe tondu ni ciaku mwethete muri hamwe mundu ucio ungi angirakara na akwehutire nduri kindu ona kimwe ungigaya ona nduri kindu ungiona thiini wake tiga kuririceire koguo otoguo iga noguo arikiriria ri andu ni mabatie kwirana atiri ni tuteithanie ona kaboke muhe mbeca icio mwire atiri itinora na mugikuyu cioriro gwakwa mucii ugitua ni ciora ni njura nago mugithondeke mucii muthie hamwe no wikunye gutu ati ni mwakinya kurakaranira mbeca ta iriku ta icio kwiragwo njira iria uyu ni gakurakaria mitheme kihiko kia under threat tondora maundu macio mothe ni kuri hiko irugamite andu aria maituritie kihiko tungimenya kihiko kiega na kurora ki tungimenya ati ang'ania kihiko kiao ni kiega twathie thibitari totora ihiko citu thibitari-ini ri nikio kiriku kingerwo kiinuke kirwaru na nikio kingerwo ingira ICU taliu kuria tugatho itu iria nene muno ni ngoma na ngoma nyahuragwo muno ta ira riu nyarahurwo muno muthenya mutigatiga hanini sande ira nyarahurwo muno na kimwe kiratumire ahurwo ri ni tondu wa success iria ageragia kugain mwena wake na kindu kimwe ngoma akenagira muno angihotana nakio ni kurunda mucii ngoma angirunda mucii successfully arunda mucii waku ona ni arunda na wathie furati kuria gwake uthamaki-ini wake ni uthinjagwo koguo ri marriage is attack kuma kuri ngoma nyarageria na njira ciothe gutigirira ngoma angenda kuona andu othe mari divorced ngoma angenda kuona andu othe moraganite ngoma angenda kuona andu othe mageranite ngero ngoma angenda kuona andu matararaniria ngoma angenda kuona andu othe manyiranite na makanogania iyo niyo koragwo aspect yake koguo kamenya atiriri toria ngwirire micii ikoragwo iri mirwaru mundu uria utora gituri na mwiri akang'eo agathinjwo ri no akorwo oragitwo ngoro ucio no murimu ona kuri makwite ngoro na magakinya muico na makaigwa nie guku ndingitura na ndikona rucio ndi mucii uyu andu tacio ri ucio no murimu wa muthemba aria angiri ona matietagirira kuragwo nio meyuragaga ucio ni murimu munene muno nginya gukira wa kuragwo tondu kuragwo ri ni gukorwo wakorwo uyu ungi ni gwitwara koguo ni ucio ni mundu ri ICU na HDU ni ri nene ICU niyo joru muno ucio ndakiri ICU tondu ukwiyuraga nyagikinyire muico koguo mucii uri marungo ucio uri marungo mucii uri marungo unginyita sample in a scale of 1 to 10 unyite andu 10 urie mundu mucii waku hana ati amwe mari na tumathina tunini marahitaniria tundu siri tutena kuria turi ati ni wagire kuhiuhiria mai ndethamba na mahehu aria angi marahurana na troubles very major mbeca itu ni irahorokeire na ni wanyonetie njira na ni milioni 5 ucio no mundu na murimu ta wa mundu wa kuhiuhirio mai aca mirimu iyo ni thiaga kaneneha uria unginya anyitirwo na utharia aria angi ni mahitaniirie ciana mutimia nyokire na kana kamwe ni makinyire handu ici ingi ni igimarire na muthuri onania difference hari twana tutu iri akauga gaka tigakwa ucio ni murimu munene muno koguo micii ri ina maundu maingi muno andu marahitaniria na micii mingi tiga umenyire we ni we ndagitari wa gwaku tariu nie gwakwa ni menyaga ni neurosurgeon
nie ndagĩtarĩ ora mũnene wa gũthima mũciĩ wakwa harĩa ũrenda gũthĩnjwo angĩkorwo ndĩrabatara kũũthĩnja ndute kĩrĩa kĩũru thondeke tondũ gũtirĩ mũndũ ũgaũthondekera mũciĩ waku no ũtarwo nĩ andũ na nĩega no wonererio nĩ andũ na nĩega no wĩrwo nĩ andũ aya motivation speakers tondũ gũtirĩ andũ angĩ nao mahĩngĩte andũ na njĩra nene tondũ igua makĩhũra marebeta ma motivation no makwĩre kĩũndũ ũthiĩ ũgerie ũkore ningĩ nĩ gĩa kũhĩtanĩra atĩ ndambĩrĩirie na ngũkũ ĩmwe mũndũ nĩoĩ formula yake wĩre Ngai agũteithie wambate Ngai agakumĩrĩria handũ no ndũngĩhũthĩra formula ya gwakwa ũmĩhũthĩre gwaku meta motivational speakers icio nĩ ndeto nĩ kakara rĩu tũkũmũcokeria atĩa mũthuri wakwa ararotaga na mũhiki ana tũhikanĩtie nake mĩaka 18 rĩu mũthuri anga ndaragĩthire makĩrĩ toro wake nja gũkĩrota agwĩta rĩtwa rĩa mũhiki ũngĩ na tiguo ũcio etagwo na mahikanĩtie mĩaka 18 ũcio rĩu tũkũmũteithia atĩa wa mbere ngoma rĩ ngoma nyoe gũthaka na ngoma ndathakagĩra raini ya kerĩ oka raini ya mbere ngoma ndageragia athakagĩra raini ya mbere andũ meragwo mahoya matanakoma nĩkĩ mwakĩrana reke twĩte Ngai nĩgetha mũhũrane na ngũri ta icio ingĩũka tondũ nake ngoma nĩwe kũigĩrĩra ngoma ndaigagĩrĩra atĩ kĩndũ gĩa kũgeria ngoma igagĩrĩra kũũraga ĩno rĩu nĩ ngũri arehaga ngũri proper na ngoma endaga kũrũnda ndendaga kũinja his interest is not to injure his interest is to kill koguo ethaga ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩguo igagĩrĩra rĩu ta harĩ mũtumia nĩguo mũikanĩtie nake mĩaka 18 na rĩu ũkĩrota na kĩhiki ndaũkĩgũrũka mũno ona kaĩ mũngĩcira ũndũ tiga akorirwo Ngai amũteithĩtie mũno akorwo na kaũgĩ ateanĩrie amenye ngoma nĩikagia iroto ta icio akenda kũhĩnga na akenda kũrehe balance eto na thamaki wa ngoma na maũndũ meka ta rĩu ngoma rĩu niĩ ndĩ mũbishop ngoma iria irehagwo kũrĩ niĩ nĩ ngoma senior niĩ thondekagĩrwo maũndũ very senior marĩa marehagwo raini yakwa mũtungatĩri wakwa mũnini ngoma ciake ikoragwo irĩ mara tũkoma ta pastor Ben tũkoma tũnini tũkoma ta rĩu tũkoma tũrĩa tũhũranaga na kĩengei tũkoma tũnini niĩ ndĩ bishop hũranagwo na nĩ ngoma serious oguo nake mũthuri abatie kũmenya ngoma iria ingĩrehwo gwaku ithimagwo na ũrĩa ha rĩu ta ngwĩka atĩa rĩu ta ngeria gũteithia mũthuri ũyũ rĩu gwĩka atĩa ngũri ĩno ũngĩmĩũrĩra atĩa kana ũngĩhũrana atĩa wa mbere mũtumia wĩna ngoro theru nĩamenyaga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa tiguo ahana na nĩ kũrĩ ngoma ciĩtagwo cia gũikĩrio na no akorwo ikĩirio kĩũndũ kĩu ona atoĩ na no wega kũhota kũrekia maũndũ na mũkarekanĩra ũngĩtua ũndũ ũcio nĩguo gũcapitalize naguo na ti ũndũ wĩna evidence tondũ ona no akĩrũge kĩroto gĩtindambagwo na gĩtitĩmbagwo tondũ wamũringithia ndũĩ nĩokĩra na nĩgĩathira ũkĩrĩ na evidence ĩrĩkũ no ũmwĩrie atĩrĩrĩ na harĩ ndeto ciũkire ũtukũ twĩ haha na itinangenia ng'ania nũ mũthuri agũtarĩrie ũĩ ũma wa ndeto irĩkũ no menye andũ aya ona mahonoka kũrĩa moimĩte na kũrĩ ngoma ikinyagĩra andũ kũrĩa moimĩte gũtirĩ mũtarĩ history mũndũ wothe ũkuona ũmũthĩ arĩ mũgima arĩ kũrĩa oimĩte na kũrĩ ngoma ciũkaga ikinyĩrĩte mũndũ koguo ĩyo no ĩkorwo nĩ ngoma ĩmwe arĩ nayo mĩaka 20 mĩthiru na tikuga nĩ macemanĩtie nayo thikũ 2 kana 3 thiru wega no kũ understand na gũthikanĩrĩria koguo na no korwo ingĩkorwo na mũndũ ũrĩa mwendagĩria tũmatumbĩ no gũkorwo kana gũkorwo tiguo no mũcokeria hau no angĩkorwo arota na mũndũ ũrĩa mwendagĩria matumbĩ rĩ no nginya erore kana nĩ mũndũ genuine angĩkorwo ti genuine rĩ na Ngai nĩatũteithagia atĩ Ngai nĩarathimaga andũ ake ona rĩrĩa marĩ toro ĩtiguo Biblia Ngai yugaga ndagĩbatiĩ gũgĩtũrathima na iroto njega ũngĩona mũndũ ũrarota na maũndũ macio nĩ mũndũ possessed ahana thitĩnji ya machako ya ngari ĩihũire ka rĩu aihũirwo nĩ maũndũ macio nĩmo mamũthiũrũrũkĩirie nĩmo mareruta na thĩna ũmwe rĩ ũhana gĩthũkũ thĩna ũhana gĩthũkũ mathĩna macio mahana gĩthũkũ makinyaga handũ makeruta ũgakora mũndũ nĩ atũnda nĩ mũrimũ ũkirĩte mwĩrĩ na ndaũĩ tondũ mũciĩ ũtũragio nĩ maũndũ marĩa mũndũ ekaga o mũthenya he kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩrwo atĩ nĩ mũtumia wakwa tinda akĩnjĩra ngũtha harĩa wĩihũrĩire ngũtha rĩmwe gaigweta ingĩmũhiũkia ndũngĩthire ati your partner ũngĩenda mũciĩ ũhĩtane ũthireti mũndũ ũcio ũngĩ na mĩciĩ mĩingĩ haraganĩte nĩ tondũ wa kwĩrana njeka
nä ndä thiä geria gwitå ndä gwitå ndingatä two andå amwe matiendaga kwä rotå sakasta tå kå rä andå makinyaga handå må ndå akauga atä rä nä ndaigania reke wakwa nä må ciä å gå thira wä ke atä a å thire no ndigå tå rä ra thä na å yå wa gå tira tå gä ticana na ngingä mä ciä ndä renda makaciriko ndeto cia kå hiå ragia na makaciriko rä itirabatarä kana wakorwo må thuri waku nä ngoma må thondeke atuä ke må raika å cio renda tondå ngai nä nä akå nyitithanä rie na må ndå wa må hä rä ga å cio no korwo rä mwega må no ngai akå nyitithania na må ndå må ndå na bibilia nä kå rä må ndå wanyitithanirio na må maraya rä u rä we nä wabatiä kwä ra ngai agå teithie kå må thondeka na gå kä må iga wega nä getha må ciä wagä re tamaka maitå nä mathira no kamau nä å kå ria kä å ria kä mwe thengio må tungatä ri hena å ndå må kwaragia å horo wa må tumia å rauga atä nä akombä må thuri wake mbeca na må thuri ndakoretwo akä må cokeria ndeyå ria atä rä rä indo ci må ciä rä ngari ä må ciä mbeca i må ciä mbå ri ci må ciä ng'ombe i må ciä nä ibatiä gå korwo na mwene kana ti cia andå acio marä erä andå acio marä erä rä nä andå mathiaga rå gendo rå mwe na gå tirä kä ndå kä rä må haka na å rä a å ngä må thuri rä ndarä må haka na må timia wake na gå tirä indo cia må thuri kana cia må timia koguo nä mabatiä kwä rana atä agä korwo biå harä kä ndå må thuri oya kuma kå rä må timia na kä ahetanä ra moko-inä make rä marä kanä ra no indo citå ciahetanä ra å gå kå tondå itinathå kä ra na nja na cira må nene rä nä guo thå kagia må ciä andå mabatiä kwä rana atä haha nä hahetana reke tå thiä hau hangä tondå andå matå raga na kå geria na kå ngä agä ra gå kagä ra kå ngä hetana na må rä o inyuerä rä må ka thengio tondå manema ona nä kamwe hau ndegwa hanyä rä ria koraga atä må thuri mbeca ciao nä cia othe no ciakinya cia må tumia rä nä ciakeika macio nä tå rä marä rä ria thä inä wa tabarä ciå kä te thengio må no må ndå ngä enda gå kwä ra gä kuona atä a bishop wabici citå cia kanitha irä kå rä a rå irå harä a rå irå town harä kanitha wä hau town-inä wetagwo AIPCA rå irå town church kå nä kwa wabici yakwe rä na må ndå no agä å ke na nä tå gä thikagä rä ria andå na itå mi ngå rani iria må ndå akä rä nacio na tå gakägeria gå kä he andå å teithio o å rä a må ndå angä enda na makä ria mothe gå tigä rä ra mä ciä itå nä yarå gama na ehanda wega ta å rä a ngai witå atwathä te thengio kwanyu nä må heanä te watho ndaiguire Catholic nä iga gå tirä kå hunjio nä ateti kwanyu nä må heanä te watho hihi wä ta bishop tå tirä tå raheana watho wa kuga ateti nä makwaria kana matikwaria tondå ateti no akristiano aitå na o må ndå akä rä o raini ä rä a ahetwo nä ngai ya gå kä ruta wä ra no kanitha nä å gå ikara thä na wethe wagä tondå tå kä rä na må tongoria witå wa kanitha nä tå nä agå tå he mwerekera no nä tå gwetha mwerekera å kä akomodäti andå othe ateti nä makå igua ti ahinyä rä rie ona kanitha nä kå igua tinange må no tondå nao ateti nä maroka må no waigua atungatä ri acio makiuga andå acio mambe maigwo kando kä mä kä ra-inä ya haha raini ya mbere rä nä maroka må no magathiä nginya kå rä a gå tarä kwao na ti kå menwo marakä menwo no kasane te karekä rwo kamwä kä ra wa maå ndå hau nä tå gå tiria tabarä itå ya må thenya wa må thitimo na Bishop Francis Kariuki Bishop Francis Kariuki nä wa kanitha wa Independent kana AIPCA na arå gamä rä ire diocese ya kå rä a kå ndå gwä two Thika ä korwo na maparish wa njä ra maigana na parish manana very good kama ndukigio horo tuli ungekaigwa mundu ati ni athie muno athie nginya kuria gutari kwake ri athie muno nginya kuria gutari kwao ri atari guthie kwa mundu gathie nginya bedroom very good turokanire rucio asante thank you very much thank you very much asante vijana thank you